ndoka gukwira ni wega mwathani ojereire metha yaku baba mbere ya ngo ciakwa ikionaga ikia Yesu shangwe na vigelegele inua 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 ikia shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya, wapi makofi? Piga makofi ili tukimalizia. Inua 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 ikashangwe na vigelegele kwa Yesu. Wapi shangwe na vigelegele? Waya guko gwaku na iguru guo waya moko maku mere tuhurire Ngai witu ruhero wega. Wapi shangwe na vigelegele atumia ugai ngemi. Thank you so much. Thank you so much. Turugamite hau tondu mathaa maitu tutikuga ti mega. Toni uru muno kumenyeraga kuga mathaa ti mega. Ukimenyera kuga mathaa ti mega matiagiraga. Mathaa maitu ni mega. No nginya turore uria maikaire. With a humble request, DJ, ndenda gwita Evangelist Gatuthu thaa ici ambite kuhorera hau na ndekwambata haha oro uguo tondu ndiramenya atungatiri itwe handu marathie ni muramenya twina magongona maita meri na ona kwori ngiri ya gatatu na no nginya mutungatiri Frank twitikire kumuohora no nie ni gwenda twambe to lounge Jesus and I worship ya Esther ndungata ya Ngai kukunge watutiga tondu umuthi niguo muthenya uria ngoro ya Esther amaka muno ni njui uguo na muthenya wa umuthi noguo muthenya uria ngoro yake ira expect maundu mega na tondu ni tuhoete Ngai no tungata ti kindu kihuthu tungata ni ruo andu meciragia tungata ati ni kindu kihuthu ti kindu kihuthu utungata ni ruo no ni uri kirathimo na ni ndiramenya uguo so na kaundu gaka ni twiga ti kurugama tondu Esther ena kiundu kiega ona ri twitaga guku tuka worship Ngai na tukaigua wega ithe ti wegai na riu na gitio giki DJ nigwenda turehe Evangelist Gatuthu nigetha atwitire Pastor Frank twambe to lounge kukungi ni tugutwarithia na mbere tondu umuthi no twage maundu maingi shikiria DJ umuthi ni muthenya uria tukunyitirira Esther tondu ndina ma ona we ni urona uguo thaa ici guikaire mundu agigakinya ni gwika igongona nyambe ndaririe hanini nigetha he mundu wanjuria kiuria kiu haria ati niki gitumaga muini kana mundu wothe wina ministry ya launch undu riekaga ko launch mundu araunchaga agetha support yaku tondu gutire mundu ungihota kuhunjia atari na mbia na gutire utungata ungihotekeka mundu atari na kindu nikio muini ethaga ageni agitio agagwita we mutungataga nake ageta na kanitha kuria thomaga ona ageta andu ao nigetha moke mamo boost nigetha rucio undu uria wi meciria-ini make turore kana no ahote guthi hau athiaga na hau hathiagwo hatithiagwo na roho hathiagwo na mbeca kwi maundu ma roho na kuri maundu ma mbia Esther ni mwega kiroho na ni mugima no ni arabatarania mbia nigetha haria ritwite kana haria hangi ariciria ati no athia rugame andu mokage makagoca Ngai Pastor Frank ni njui hari batara mbia so umuthi to mahoya tu to guka ku lounge tu ni njui twarikia haha ngina ndore maratwirorera ndore tuthomaga nao matanahota guka namba ya Esther no turimikira hau TV-ini ni tondu ni njui Esther ni atungateire Ngai ihinda inene kanitho witu wa JCM na ni twendete kunyitanirira na ni twendete kuona mundu ucio ngi agithina hau mbere so ndikwaria muno no gutheria gutheragia nigetha mundu wi hau tutikarikie ku launch rwaume ni tugutigwo ithu tukinyitirira Esther na andu acio angi maroka njira no nginya turinyitirira Esther DJ tuherwe borwa Evangelist nigetha okay ne ifungo ithatu acoke atwitire ndungata ya Ngai o turugamite uguo karibu Evangelist piga makofi vizuri. You're chilling out with DJ Helper. Caution Records. Nida naigua na matu makwa we uria wikaga maundu aneka hindi
cia ciathĩnagia Isiraeli. Ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai. Arahũka oe kona itimũ rĩaku rũe nao. Arahũka oe kona itimũ rĩaku rũe nao. Muoyo wakwa nĩũũĩte mũno nĩ ũndũ wa kĩeha. Namo maitho makwa makaoererekera Ngai. Cioneki ciakwa nacio ikarũgama mani gũcaithio. Ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai. Arahũka oe kona itimũ rĩaku rũe nao. Arahũka oe kona itimũ rĩaku rũe nao. Piga makofi vizuri. Makinya makwa nĩ marũmanagĩrĩrwo namo. Ngaremwo nĩ gũtuĩka nĩ aing'ara twaia wanjĩrĩire. Athingati na ũrũme na ihenya Ngai marũgamie. Ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai. Arahũka oe kona itimũ rĩaku rũe nao. Arahũka oe kona itimũ rĩaku rũe nao. Arĩa me muku na niĩ nĩ mandambũrũkĩirie moko. Marerana manyite ngingo yakwa nĩguo manine. Kwenda wĩke ũrĩa wĩkaga rĩrĩa watu itua rĩa kwĩrĩria. Ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai. Arahũka oe kona itimũ rĩaku rũe nao. Arahũka oe kona itimũ rĩaku rũe nao. Makofi ya juu. Kĩhithe ndigakinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya rekinaĩ. Ndũkareke korwo nĩ ithogoja rĩa ndwa rĩa oruma. Arĩa mabangagĩra maũndũ mau manĩte kũmenya. Ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai. Arahũka oe kona itimũ rĩaku. Asante. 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 Mwathani arogocwo muno. God is good and all the time. Ero shoge ni kwega. Ero shoge niwe uma uke. Mwathani arogocwo muno. I'm very happy today, Esther. Na nigukwĩra ciugo igĩrĩtane ta man of God. Ngai nĩ oĩ njĩra ya kũrĩa ũthiaga. Ũguo nĩguo ngwenda gũkũũmĩrĩria na gũkwĩra nĩ kwega. Tondũ Ngai nĩ agwĩtire hena gĩtũmi na hena mũbango mwega mũno na mũtũrĩre waku. Kĩndũ kĩrĩa ũngĩka kĩũru nĩ gũcoka na thutha kana gũteanĩria. Ngai ũrĩa ũtũmaga andũ mehande na marũgame hamwe nawe na nĩ egũgũtwara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndikwenda gũte mahinda maingĩ, kwenda tunyitithanie heshito as we call our pastor, Pastor Frank, ndio akuje aweze kuzidua kipawa ambacho huyu mtoto wetu ako nacho na huduma ambayo amebeba. So with all due respect, let us welcome Pastor Frank akuje hapa na ili aweze kuendelea. Tupigie makofi mazuri. Piga makofi mazuri. With DJ Helper. Amen. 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 Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Tuketi. Tuketi kwa dakika 5 tu. Alafu ningeomba hapa tuletewe viti kwa sababu ningetaka kuongea Esther, daktari wetu hapo na Karo. Nyinyi pia mketi hapo. Mletewe viti hapo tu mketi, msiende bali.
ndikuoya ndagĩka nyingĩ, nguoya ndagĩka nini tu, tondũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ maũndũ nĩ maingĩ na mothe nĩ maitũ, na no nginya tũrute wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe. I want to thank everyone who came to support Esther. Naona mmekuja kumsupport kama rafiki yake, na pia wale ambao wametoka kwa kanisa. Mungu awabariki na awatendee mema. Hali twajeta kwa Pastor Frank na Esther wina favor tondro na gina Paul wang'ang'e guko no nĩ mũndũ tonekaga tira hivi no onekete githe kiuti kiama. And thank you Paul for coming. May God bless you. Esther ndiguikara muno no nĩngwenda gũkwĩra ciugo o nini muno cia bata, because you are starting a ministry in your life. Na kwanjĩrĩria ministry ti ũndũ wa raithi. Ũndũ ũcio nĩ ũkaga na maũndũ maingĩ mũno, no nĩ ũrabatara grace ya Ngai na nĩ ũrabatara hinya wa Ngai. It is not easy, because sometimes when you have something that you want to start in your life, you go through a lot of challenges. Na nĩ kũrĩ nginya disappointment ciũkaga nyingĩ, na rĩmwe warora maũndũ nĩ wonaga maũndũ ta matangĩkĩka, na rĩmwe werora na warora back